Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana na hane haria tukaga tukaria na kigo kia Ngai tukomaniriria tugekirana hinya na tugatwika kirathimo mundu na mundu uria ungi nigetha haria uritwo ni hinya tugatwika agukumiriria haria uraigua totangihota guthii na thabari tugakunyita guoko na tugatwarana hamwe nawe. Maandiko maratwira ati umanagiririai na makiria o uria murona muthenya wa gucoka kwa mwathani witu Jesu Kristo ukuhiriirie. Ndina thayo nimenyeirwo ni Ngai, ninyonete wega wake na utugi wake ona uingi wa tha ciake thiini wa muturira wakwa. Ngaigua kumwenda na guthii na mbere kumwihoka tondu ni Ngai uria unyitite guoko gwakwa na akandongoria gwi kwega kana gutari kwega, gwi kuru kana kuhana atia. Tha cia Ngai wega wake no utugi wake ikoragwo ire hamwe na ithui. Tukore tukiaria uhoro wigie mathangania na last week ni turonire wagiro ni gwika atia riria wathangania ukarigwo mwathani mahoya makono megucokia na ni ndirathangania na samari ni ati riria waigwo turathangania twara mathangania maku kuri Ngai ira mwathani ndenda gukwihoka ati ni ukuhe wira uyu no ni ndirathangania mwathani nyongerera witikio ta muthurira wathire kwe Jesu akimwira mwathani igwira gwitikia kwaga gwitikia gwakwa tha no honie muru wakwa na Ngai ni amuigwirire tha na gituika wa kuhonia muru wake. Wiki no ndenda turore mugwati kana ugwati uria umanaga na guthangania kwaga kwihoka Ngai na ukaga kumwitikia ati maundu maria twirire ni ekumeka. Na ndenda twambiririe na rugano rwa hindi iria Jesu okire kuri arutwo iria-ini akigerera mai-ini. Na ndiramenya ni rugano ui riria Jesu amerire mathiage mbere yake agicoka giuka kuri o akigera mai-ini. Na maandiko ni matwiraga ati ni kwari na ruhuho ni kwari na kihukanio na ni maiguaga kwina thina magitwara boti ino no reke ngwire thini wa guoyo ucio mari naguo makiona Jesu okite kuri o agereire mai iguru na Petro akimwira na makiuga aca ino ni ghost. Na reke thome maandiko macio thini kuria Mathayo 14 kuma muraini wa 25 maandiko maugaga atiriri na riri thaa kenda cia utuku ri Jesu agithie kuri o agereire mai iguru. Hindi iria arutwo mamuonire agithie agereire mai iguru makinyitwo ni guoya makiuga atiriri iria ni ngoma no na magikaya ni gwitigira. Na hindi iyo Jesu akimera atiri umiririai ni nie tigai gwitigira. Petero akimucokeria atiri mwathani okorwo ni weri njira njuke kuri we ngereire mai iguru. Nake Jesu akimwira atiri uka. Hindi iyo Petero akiumaga ataro agithie agereire mai iguru erekeire hari Jesu. Na riria onire ruhuho agitigira na akiambiriria gutonyerera mai-ini agikaya akiuga atiri mwathani honokia. O rimwe Jesu agitamburukia guoko akimunyita akimwira atiri we kai uri na witikio munini wagia na nganja niki. Maandiko mega muno maguturirikania uria maita maingi Jesu agitwita tugerere mai-ini hamwe nake. Muturire ni ukoragwo wi enjoyable na maundu magakorwo me mega ukaiganie ndi murathime wa Ngai riria maundu mothe marathie nywe thiini wa muturire waku. Riria maundu mothe me sawa we nduri na thina nduri na daimono urarua nacio maundu mothe me sawa no reke ngwire kugie na kihuhukanio hanini kana kugie na ruhuho ruonekane ta rurenda kuguithia boti yaku tondu uguo niguo gwathiaga na mbere. Arutwo mari sawa megataro-ini mari sawa no riria mambirie kuona ni kwagia ruhuho makumbi-ini macio ni mambia kuongerereka na ni moana ugwati ati gataro gaka no kagwe na Jesu ndari hamwe nao makiambiriria kugia na guoya. Na maandiko magitura thiini wa guoya wao makiona Jesu okite kuri o agereire mai-ini. Ndenda kuririkania atiriri maretigira mai maya marona ati gataro gaka kakigwa ni inyu acio ni twathirira kuria mai maria metigagira nimo marona Jesu agiuka kuri o atembete iguru riao. Na reke ngwire my brother my sister maundu ni macenjagia thiini wa muturire. Kawira karari kega maundu ni mega ndigatarura twaraga wega ndenero macandeni ukaheo mawira marua maki termination kana maundu magathuka ukonio murango kero wira ni wathira gukaya na kihuukano karigwo mwathani guku guguthii watia iugakinya handu to uguo
biashara yaku ikambĩrĩria gũthũka na hĩndĩ ĩyo maũndũ mararĩ mega mũno, karigwo Mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa? Mwathani no nguone nĩ ngũkuona thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Iyo gakinya handũ ndwendire wakorwo na thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ nĩ mega, all of a sudden gatarũ karĩa gakambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũhũrwo nĩ rũhuho na ũkarwara, ũkarigwo Mwathani kaĩ gwathiĩ atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai to Ngai rĩrĩa tũikarĩte gatarũ-inĩ gaitũ maũndũ me mega na gũtirĩ na thĩna, no na rĩrĩa maũndũ mathũka akoragwo arĩ o Ngai. Na ũrĩa ekaga nĩ atwĩtaga agatwĩra atĩrĩrĩ, ũkai, nĩ ndĩramenya nĩ mwenjoyete safety thĩinĩ wa mbũti cianyu, thĩinĩ wa mbũti cia wĩra, mbũti cia biacara, nĩ mwenjoyete safety, maũndũ nĩ makoretwo me mega, mbũti cia ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ nĩ makoretwo me mega, no rĩu ũkai mũgerere igũrũ rĩa maĩ kũrĩa harĩa niĩ ndĩ. Maita maingĩ Mwathani no age gũka thĩinĩ wa comfort yaku, no agwĩte thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩrĩa ũretigĩra. Na reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai, maũndũ me mega kana matariĩ atĩa, agwĩta ũgerere maĩ igũrũ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio gĩaku, umagatarũ, tondũ he mũndũ waigire atĩ ona kaba gũkorwo ndĩ kĩhuhũkanio-inĩ ndĩna Mwathani Jesũ, handũ ha gũkorwo ndĩ ndwere-inĩ cia iria kũrĩa gũtarĩ na kĩhuhũkanio. Reke ngwĩre Ngai agwĩta kũrĩ we nĩ tondũ nĩ oĩ nama atĩ nĩ egũkũhe grace ya kũgera igũrũ rĩa maĩ. Nĩ maĩ marĩkũ ũragera mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra na nĩ ũrarigwo Mwathani ũũ no ngũtobora? Kwanja wĩ ũraiganwo nĩ ndaimono, ĩno nĩ ngoma, nĩguo arutwo maugaga ĩyo nĩ caitani warehe kĩũndũ gĩkĩ, no nĩ Mwathani ũrenda gũkuonithania to Ngai rĩrĩa wĩ gatarũ-inĩ thĩinĩ wĩ comfortable, no nĩ Ngai kinya rĩrĩa ũragera maĩ-inĩ, ĩrĩa ũtaramenya ikinya rĩu rĩngĩ rĩgũthiĩ atĩa, kwĩna kĩhuhũkanio. Petro akinyire handũ kinya akĩdoubt akĩambĩrĩria gũsing, no reke ngwĩre ũrĩa ũragera maĩ-inĩ no arĩkũnyita na no arĩkũrũgamia, ona ũngĩkinya handũ ũgĩe na nganja kana ũthanganie. Thiĩ na mbere kwĩkĩra hinya. Ngai angĩgwĩta maĩ-inĩ nĩ tondũ ena hinya wa gũgũtũma ũgere maĩ-inĩ macio igũrũ, ena hinya wa gũkũhotithia maũndũ marĩa wonekanaga ta matangĩhota. He mũini waigire atĩrĩrĩ, Ngai wa irĩma-inĩ nowe Ngai wa mĩkuru-inĩ, Ngai wa ũtukũ nowe Ngai wa mũthenya. Ndũkanagie na nganja, ndũkanorwo nĩ hinya maũndũ mathũka, iyo na maũndũ mathũka arĩ o hamwe nawe. Rĩrĩa gwathũka ndũkamake, rĩrĩa ũrakinya na ndũkĩhota gũkinya na hinya tondũ wĩ maigũrũ, ndũkamake. Rĩrĩa ũrathiĩ kahoro karigũka no ũrĩkinya the following day, the following week, the following month, mwaka ũyũ no ũgũthira. Ndũkamake, ũrĩ o hamwe nawe, nĩ egũkũnyita na tha ciake na ũingĩ wa ũtugi wake nĩ ũgũkuonekanĩra na nĩ egũkũhotanĩra. Nĩ maĩ-inĩ marĩkũ ũragera mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ maĩ-inĩ ma ndwari, nĩ maĩ-inĩ ma mathirĩ, nĩ maĩ-inĩ ma wĩra, nĩ maĩ-inĩ ma biacara, nĩ maĩ-inĩ ma kĩbamĩrĩ, maũndũ makoretwo me mega nĩ marathũkire. Reke ngwĩre my brother, my sister, ũrĩa watwĩta tũgere maĩ-inĩ hamwe nake nĩ atũheaga hinya, nĩ tũgũtobora ona tũngĩkinya handũ tũthanganie, no arĩtũnyita guoko na tũtirĩthirĩra, tondũ nĩ Ngai etagwo Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩno ya rũiga rwa mana. Ngai akũrathime. Kamũre wa Ngogoyo wĩ kĩrathimo, nĩ ndona message yaku my brother. Katheke bless, Ngai akũrathime mũno mtumishi, wĩ kĩrathimo. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kwĩrorera na makĩria ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Tutigakorwo twĩ comfortable twĩ gatarũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ na kĩhuhũkanio. Rĩrĩa Jesũ atwĩra tũgere maĩ-inĩ ma mathĩna, maĩ-inĩ ma ũgwati, reke ngwĩre tha ciake na ũtugi wake ikoragwo hamwe na ithuĩ, no arĩtũtũnga, no arĩtwĩka wega. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania we ndũrĩ o Ngai rĩrĩa maũndũ me mega, ndũrĩ o Ngai rĩrĩa tũrarĩa na tũkanyua na tũkiugaga tũrĩ arathime, no na rĩrĩa kwagĩa kĩhuhũkanio thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo me mega, mawĩra maitũ magĩa kĩhuhũkanio, biacara citũ ciagĩa kĩhuhũkanio, ona ũgima witũ wa mwĩrĩ wagĩa kĩhuhũkanio Mwathani, ona rĩrĩa ũtungata witũ kana maũndũ marĩa tũreka magĩa na kĩhuhũkanio, ũrĩ o Ngai. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, no wage gũthiĩ kũrĩ o thĩinĩ wa comfort ĩrĩa marĩ, no kũngĩgĩa kĩhuhũkanio no mete magerere maĩ-inĩ, mahe courage mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa marakinya ikinya rĩu mataramenya kana nĩ mekũhobokera
kana meguthie atia mwathani momiririe no mahe courage ya kumenya ati Ngai uyu ukoragwo hamwe na ithuĩ maundu memega ona maundu mathuka ukoragwo uri hamwe na ithuĩ. Kĩo gĩaku kĩratwĩra wĩ ũteithio wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wa mathangania, twarĩrie tuiyũre na roho waku mũtheru no tũteithie kũmenya maũndũ marĩa ũngĩenda gũtũruta. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, twĩrathimithia mbere yaku ona gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoya tha ciaku no ũtigi waku ikorwo hamwe na ithuĩ. Rathima mawĩra maitũ Mwathani, rathima bamĩrĩ citũ, rathima biacara citũ, no rathime motungata maitũ, no ngĩrotũma magacĩre tũrĩ mbere yaku. Harĩa Mwathani ũrĩ kana gwĩkĩhukanio kana gũtirĩ, hau nĩho tũkwenda gũkorwo. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete Wanja family. Ngai akũrathime. Nĩ ndona message yaku na nĩ ndacokia ngatho. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Mwĩkĩrathimo na mũtikorwo nĩ hinya kũhana atĩa kana kũhana atĩa, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio. He mũndũ ũranyandĩkĩire message last week na ndĩragoca Ngai na ndĩramwĩra atĩ gĩkeno kĩnene kĩa mũndũ wa Ngai ti gũkorwo atĩ maũndũ nĩ nyũhe, nĩ kũmenya atĩ ona gwathũka ona wĩ mwaki-inĩ Ngai arĩ o hamwe nawe na ndarĩ hĩndĩ agagũtiga, nĩehĩtĩte. Ngai akũrathime. Gĩa na mũthenya mwega. Nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Ndũmĩra prayer request na nĩ tũkuoya hamwe nawe. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai.